kile ithaa rĩa ndereti akire niguo ndereti ya showa o muthenya tukona ndereti ithaa-inĩ rĩrĩ I tell you na ithaa rĩrĩ ndereti nĩ hũthũ mũno makĩria ũguo nĩguo kũrĩ ya mũkũgũra indo na mwendwa waku rĩ kũgũra indo tate ũguo shopping ũtonga rĩ sibati kwandĩkwo ũrĩtwa tari mũgũri nĩ wandĩkagwo ũtonga wa mũthuri wa mũtumia mũngĩgũranĩra kĩndũ rĩ gĩbati gũkorwo gĩkĩao. That is the topic. Tuge nĩ mwagũra ngari. Ngari nĩ ibati kwandĩkwo contribute inyuĩ mbeca. Of course. Ona twana contribute we bata ngari nĩ agũrwo mũtumia as long as ye nyũmba ĩyo nĩ contributaga. Yeni. Mũthuri. Atĩrĩrĩ. Wewe hena debate. Debate. Atire tuna tukiarĩrĩria atĩ nĩ kwandĩkwo. Nĩ mũthuri. Kondo tondũ kũrĩa magiwe. Hĩndĩ kwaria gũtikĩũria woria gĩtirĩ kĩrĩ kĩandĩkwo no mũthuri tondũ nĩkĩ kĩongo kĩa mũciĩ nu nĩ kũrĩ kĩongo na ngingo nema ingĩco nĩ tũtuĩrĩtie na nĩkĩo ũthiaga tũthingira topic ino kambia kwĩgetha tondũ Ngai nĩ arakũhũra igũtha ti horo na igũtha indo kĩongo kĩa mũciĩ kĩandĩkwo mũthuri kĩongo kĩa mũciĩ nu twatiganaga tuĩka mũgongo nĩgetha indo cigĩcenjire mũthuri okorwo nĩ mũgũnda wagũrwo andĩkwo hau Jomo wa Nyathira okorwo nĩ ona tũgũranĩire yes that sounds nice ona mathũkia macini asa okorwo nĩ ngari yagũrwo ndĩrekora andĩkwo Jomo hau ndĩrekora taito dadi wa macari ndĩrekora okorwo nĩ nyũmba yagũrwo ndĩrekora yandĩkwo join na Jomo Mickey it's a 50 we are in this together atirĩrĩ na rũciũ nĩ rũkaga andũ magatigana ciĩkwo atĩa isigayanio ni tondu what ona tũngĩtigana rĩ ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩu itarĩ hau kana signature yakwa ihau no akwĩra ũguo na gũtirĩ mũthuri kana mũtumia ndũganetĩkĩre mũthuri waku agũre mũgũnda wage kwandĩkwo andikwa hapo pia nginya kwa rũya ndũgetĩkĩre ona nĩ ũkũmenya ngĩgũra itekũgũra na wa ũkĩmenya nĩkĩ ũkore taito hau rungu wa kĩrĩa wa kũmenya nĩkĩ na nengere wake nawe nĩkĩ ũiguaga ũkĩandĩka wiru ikĩhurũka mbere nĩ ũkwathiĩ kuona asa Jomo it is not good no according to me tũngĩgũra kĩndũ kana na ngũkũ okorwo ina document ibeti kuihũrio nĩ yandĩkwo Joy na Jomo ona getha mũtumia akathia gĩtiagĩra andũ ya tũgwĩtĩra andũ ona for example ona kandĩkĩtwo tũgũgĩtĩra andũ twĩna indo nĩ getha wone rĩ wona nĩ twatoka mũno rĩ wambie gũfile divorce kĩndũ nĩ kĩandĩkwo mũthuri tondũ wokĩte kwa ithũkũma nĩ contract mwana ũyũ kĩandĩkwo Jomo agĩtarĩ kayo gũkĩnjarĩria ũru nĩ kũrĩ ndĩroria by the way ndũkorwo mũthuri tondũ arĩrĩ nĩ ndwahikirie gĩtuĩka waku yes atĩrĩrĩ for example God forbid ũngĩthuna maitho thaa icio mathune ũguo rĩ na indo nĩ twagũrĩte na ciandĩkĩtwo we andũ anyu moke madunye ciana ciakwa cigũtigwo na kĩ haya makũndunya ikina next of kin nĩ makũndunya tondũ arĩrĩ na biro ĩho wĩrwo natigana nayo na rũyo ũcio nĩ ũragagwo no kĩndũ kĩandĩkĩtwo tigothaka kĩndũ kĩandĩkĩtwo harĩa tathine kĩandĩkĩtwo Joy na Jomo one I will be very safe in that family tondũ ndĩramia twĩna indo nona we ona ũngĩmbia maithorori kũ ti ũreka kanua ũguo nona we ngũkũ ngari nyũmba iria ciothe ciĩkwo mũrĩ akwa ũrakĩra kũnyandĩka nĩkĩ kondĩ waku no it is very simple tari ndakũhe story tondũ warĩrĩ kegwe story ĩyo nĩkĩ nĩ video ndera kego example turagire na interview fulani ndikanya mithikiririe ya Sara Mtalii aigo mwito gwaretwo Sara Mtalii agiteta uria indo nyingi ciake ciandikitwo muthuri wake 80% actually listen to that story mutumia ucio ni kumaanisha arenda gucoka zero why na mbeca ici mwethete nake kabiru nikandikwo hau ingĩhurũka mbere rĩ niĩ ndĩraria ũhoro wa wiru yes yũngĩ akũhurũka we ũhikie mutumia ũngĩ ona atakĩna problem there is nothing wrong with that topic ino tutigana nayo tutigana nayo ithari tuthake nyimbo theri ndu wa topic ino topic ino nĩ kũrehe thĩna atĩ thĩna kũrehwo nĩ kũrehe thĩna tondũ niĩ ndingĩtĩkĩra kwaga kwandĩkwo indo-inĩ kwandĩkwo nĩkĩ tondũ ndĩ waku akĩniĩ thire ndathũkũma wage mũtumia ũngĩ kana ũhurũke andũ anyu manyingata ciana ciakwa cigathomithio ndagĩa mũtumia ũngĩ onake no wakwa agaĩrwo iria ciake nĩ irĩkũ ũngĩkorwo nĩ waremwo nĩ gũthũkũma rĩngĩ wa mũikia wĩna 70 kĩmũpũra nĩ mũikĩra kĩagwĩre Jomo. Let me tell you something. No. Kiagwire. Kiagwire. Ni hakwa personally. If we buy a property together, it must be written you and me. Never ever. You and me. Mbona kigura ciake ciandĩkwo ũrĩa kwenda. We wagũra ngari ya kwandĩka na kũu rĩtwa rĩaku. Nĩ ndĩtwaraga. Ngũkua gĩtĩ kĩa mbere. Topic ĩno ndĩratũteithia. Nĩ gũteithia mũno. Tware mano tũgathiĩ kwĩmuthikĩria nĩwe wakiri. Ona thimũ cioni.
Yes, ana nginya SMS nginya kule live muona wa Facebook page. Na by the way angĩkorwo nĩ rwagerera gathĩna ta kau atĩ mũkandĩkithia indo ciaku na mũthuri agakũgarũrũka thĩinĩ kana ũkandĩkithia indo na mũtumia agakũgarũrũka, SMS line itũ no ũhũthĩre yo tũtigũgweta rĩtwa twandĩkire message nguhĩ. Ona twandĩkĩtwo tũrĩ ithuĩ rĩkĩenda kũhikia ngĩkũhikia. Tũhikie. Ara. Kuona ndĩrona rĩtwa rĩakwa rĩgĩtuĩkania hau atĩ indo-inĩ ciakwa. Shesheni hakuhĩ nawe.